Muka Francis. Mundu ni mushirika wakwa mwega muno. Otoria Pastor Karuauga. Ati kuri andu moka maria momokuo gaka. Mundu yokire kuri nie na kamuithikere karaga gwitindikira oguo. Niko athiaga nako. Na ngimwira tondu Francis wendagia nguku. Njitikiria njirage andu niki wikaga. Na nguku cia mbere arehire gwakwa. Na kuma inde ongeja kwira andu uriekaga. Thaa ici Ngai ni amurathimite akagura kwindu kuingi na agaka. Ena mitoka yake na biashara ciake cia kwendia nguku cia matumbi na cia nyama. Ni ithiete wega. Na mundu uyu ungehutia online ni mukuonana. Ni agutindika. No ni kunyenda. Na nie njugaga atiriri ni ariye tondu riri ndiigura ngui na nguge. Riwe ni nyona ndu andu ni marakaraga tondu riri ndugwitindika mutongoria wa andu wiciria andu aria atongoragia matirakaraga. Na riu mundu uyu riria onire wendo ria ndina iguru ria mutumia uyu anjirire mwanake uyu arithagia ng'ombe guciarithania na kwendia. Na mwanake uyu ni wa kirathimo. Akira Francis nyumba ndirona cucu akiakirwo ni Bishop Ben. Ni ngwenda gukahe cucu ucio ng'ombe ndurie kirathimo. Reke ngwire ciugo iria ciario ni mutumia uyu. I wish and I hope no asinyita uria kugaga. Mutumia uyu ni akena. Ni gikeno kiu giothe waigua tamburukia ni gikeno kiu giothe. And I want to promise you cucu uyu ino ng'ombe ni ekumihota tondu ni ari njamba igiri haha ekumwangi na Karuoya ukai. Cucu uyu ni ari njamba igiri mwendete muno ici wona ikiriranira haha na nyina ni tondu wa kumenya kuria Ngai acomora mami wao. Anake aya ni ake na andu aya ni andu mekio. Ino ng'ombe na muci uyu wi mahuti. Ino ng'ombe ndingiaga gya kuria. Riu Mwangi na Karuoya ni muona wira uria wareherwo mami wanyu ndakanagure iria. Taru tugurire iria na katoni riu ndakagura iria ringi. Ritonyaga njuku agakama iria riake akanywa na riria ringi akendia akionagira ki kanyamu. Na ni muona ng'ombe uria yarehwo igana. Ingakora igana Karuoya mure guku. Ni muona ng'ombe uria okai igana tondu mundu uyu ni mwega. Uguo ni mukujitikiria kamira tuhoye nigetha tuhingure nyumba tugeithio ni andu aya eri. Tondu andu aya ni andu ega. Ona riria yukire je ni ona ndi kuigua ngoro ikihuro yo anjira. Na riria nguonire tondu nitucemania na ndimenya kuro guthiaga. Riria ndamenya ng'ombe no irika atia na ndamenya igongona riri no ririka atia ni ririagira. Kwa hivyo nataka watusalimie. Mwathani agocwo. Andu aya ni ega ni ndahoteka muno. I'm humbled. Mwathani agocwo. Kanitha wothe my bishop hamaritwa njitagwo Francis Wakuku. Uguo niguo munjui tondu ingimwira Francis muiruri ni cia M-Pesa. Umuthi njukite gucokia ngatho tondu ni njui ni kuri kirathimo kiumanaga na cucu. Muciari waku ona angikwenda atia ona umumene atia kwi maundu atangikwira no ungiprovoke irathimo icio ni ikinyaga. Ngwenda kwira my bishop uria wikite ni provokete irathimo nigetha mutumia ahote kugweta. Na ngwire uma ni ati ni igugutwara kunene. Ni nyendagia nguku na twambiririe na wa Mwangi. Na wa Mwangi tondu nguku ciaku ndiracitaragira ngona ni ninite mwaka. Riu ni ndakuhe ruthothi ucirie. Ni ndakuhe ruthothi ucirie ni tuguka na kururia tukurehere ingi irarekia. Ni twanyitana na irio cia mweri uyu. Cucu ni ngakurehere nguku irarekia na irio. Ni turaririe na Ibu ni arakirekiaga. Ni njitagwo Francis Wakuku, TikTok, YouTube na nyenda kwira andu horo omwe. Mugika maundu mau mangi mothe ona cucu ni nguroraga muno ndukagwete maguru makwa na mandevi. Tondu he kindu itendaga ndiendaga guthie na maguru. Koguo ni nguroraga muno mahoya-ini maku. Mukihoya muhoere wira wakwa thereme JCM withie na mbere na bishop gwenda gukwira undu umwe. Riu tiga riu ngui ndirerire andu mutie kunjita mutina njitagwo German Shepherd. Ndina nyingi. Ndina 12 na iriaga gwakwa na ni ndiciguragira irio na itiriaga irio cia giko.
Koguo any person na gitumi kiria ni digitagira bishop gitagira githima giki ta njirai atiriri githima giki no ungi wakite nyumba teno agakira mundu atoi he wakite githima giki ni ciana cigana itwarite thukuru gutire mundu ukahutia JCM kuma githaiga kuma mukundi njage kwaririria na riare tene no niguo ndiramera na mero ni mure mavu uri utari guaya mero wega biu kuma mothe wahutia JCM wahutia Francis Wakuku todo tigane ni Bishop Ben digire haria nginyite nyandikite andu 56 na ngithie ku ndiandikite onao mwanake oyo andikite andu almost 40 ndandikite onao anyitwo ni maguta maya inyu mwamanyarara iganirai o ni muberethi nie ndoka na mutungi wakwa waihura mai nyumagare kahora njike atia dona nie ni ndirataha mai maingi wethe gaturamu wihurie tucindane na ki no ndukuremwo ni mathina na kou wetindike na kou twambie kugiana na ndiramwira u uko ni hakiri cina thina muno mungore nyimetwo maguru ngaheo hakiri cia 3 face ni ngumuhe free of charge watindika wira wa gutindika nie uke hakiri cia 3 face ni ngukuhe free of charge na ndigukurihia ndarehe murata wakwa witagwo Samia Breeders ni turari na show na Samia hida ndamwiri ka Francis mundu ni mushirika wakwa mwega muno otoria Pastor Karuauga ati kuri andu moka maria momokuo gaka mundu yokire kuri nie na kamuithikere karaga gwitindikira oguo ni kwathiaga nako na ngimwira tondu Francis wendagia nguku njitikiria njirage andu nikiwikaga na nguku cia mbere arehire gwakwa na kuma hindi yo ngenja kwira andu uriekaga thaa ici Ngai ni amurathimite akagura kwindu kuingi na gaka ena mitoka yake na biashara ciake cia kwendia nguku cia matumbi na cia nyama ni ithiete wega na mundu uyu ungihutia online ni mukuonana ni agutindika no ni kunyenda na nie njugaga atiriri ni arie tondu riri ndiegura ngui na nguge riwe ni nyona no ndu andu ni marakaraga tondu riri ndugwitindika mutongoria wa andu wiciria andu aria atongoragia matirakaraga na riu mundu uyu riria onire wendo ria ndinaguo iguru ria mutumia uyu anjirire mwanake uyu arithagia ng'ombe guciarithania na kwendia na mwanake uyu ni wa kirathimo akira Francis nyumba yo ndirona cucu akiakirwo ni Bishop Ben ni ngwenda gukahe cucu cio ng'ombe ndurie kirathimo reke ngwire ciugo iria ciario ni mutumia uyu I wish and I hope no asinyita uria kugaga mutumia uyu ni akena ni gikeno kiu giothe waigua tamburukia ni gikeno kiu giothe and I want to promise you cucu uyu ino ng'ombe ni ekumihota tondu ni ari njamba igiri haha mwangi na Karuoya ukai cucu uyu ni ari njamba igiri mwendete muno ici wona ikiriranira haha na nyina ni tondu wa kumenya kuria Ngai acomora mami wao anake aya ni ake na andu aya ni andu mekio ino ng'ombe na muci uyu wi mahuti ino ng'ombe ndingiaga gia kuria riu Mwangi na Karuoya ni muona wira uria wareherwo mami wanyu ndakanagure iria taru tugurire iria na katoni riu ndakagura iria ringi ritonyaga njuku agakama iria riake akanywa na riria ringi akendia akionagira ki kanyamu na ni muona ng'ombe uria yarehwo igana ingigakora igana Karuoya mure guku ni muona ng'ombe uria yokai igana tondu mundu uyu ni mwega uguo ni mukujitikiria kamira tuhoe nigetha tuhingure nyumba tugeithio ni andu aya eri tondu andu aya ni andu ega ona riria yukire je ni ona ndi kuigua ngoro ikihuro yo anjira na riria nguonire tondu ni tucemania na ndimenya kuro guthiaga riria ndamenya ng'ombe no irika atia na ndamenya igongona riri no ririka atia ni ririagira kwa hivyo nataka watusalimie mwathani agocwo andu aya ni ega ni ndahoteka muno I'm humbled mwathani agocwo kanitha wothe my bishop hamaritwa njitagwo Francis Wakuku
Oguo niguo munjui tondu ingi mwira Francis Muiruri ni cia M-Pesa. Umuthi njukite gucokia ngatho tondu ni njui ni kuri kirathimo kiumanaga na cucu. Muciari waku ona angikwenda atia ona umumene atia kwi maundu atangikwira no ungiprovoke irathimo icio ni ikinyaga. Ngwenda kwira my bishop uria wikite ni guprovokete irathimo nigetha mutumia ahote kugweta na ngwire uma ni ati ni igugutwara kunene. Ni nyendagia nguku na twambiririe na wa Mwangi. Na wa Mwangi tondu nguku ciaku ndiracitaragira ngona ni ninite mwaka. Riu ni ndakuhe rutho thiucirie. Ni ndakuhe rutho thiucirie ni tuguka na kururia tukurehere ingi irarekia. Ni twanyitana na irio cia mweri uyu. Cucu ni ngakurehere nguku irarekia na irio. Ni turaririe na Ibu ni arakirekiaga. Ni njitagwo Francis Wakuku, TikTok, YouTube na nyenda kwira andu horo omwe. Mugika maundu mau mangi mothe ona cucu ni nguroraga muno ndukagwete maguru makwa na madevi. Tondu he kindu itendaga ndiendaga guthie na maguru. Kuguo ni nguroraga muno mahoya-ini maku. Mukihoya muhoere wira wakwa thereme JCM withie na mbere na bishop kwenda gukwira undu umwe. Riu tiga riu ngui ndirerire andu mutie kunjita mutina njitagwo German Shepherd ndina nyingi ndina 12 na iriaga gwakwa na ni ndiciguragira irio na itiriaga irio cia giko. Koguo any person na gitumi kiria ni ndigitagira bishop ngitagira githima giki ta njirai atiriri githima giki no ungi wakite nyumba teno agakira mundu atoi he wakite githima giki ni ciana cigana itwarite thukuru gutire mundu ukahutia JCM kuma githaiga kuma mukundi njage kwaririria na riari tene no niguo ndiramera na mero ni muremavu uria utari guaya mero wega biu kuma umuthe wahutia JCM wahutia Francis Wakuku tondu tiga ni Bishop Ben ndingire haria nginyite nyandikite andu 56 na ngithie ku ndiandikite onao mwanake uyu andikite andu almost 40 ndandikite onao anyitwo ni maguta maya inyu mwamanyarara iganirai o ni muberethi nie ndoka na mutungi wakwa baihura mai nyumagare kahora njike atia ndona nie ni ndirataha mai maingi wethe gaturamu wihurie tucindane na ki no ndukuremwo ni mathina na kou wetindike na kou twambie kugiana na ndiramwira u uikone hakiri cina thina muno mungore nyimetwo maguru ngaheo hakiri cia 3 face ni ngumuhe free of charge watindika wira wa gutindika nie uke hakiri cia 3 face ni ngukuhe free of charge na ndigukurihia ndarehe murata wakwa witagwo Samia Breeders ni turari na show na Samia hida ndamuonire